Reke tuine rwimbo turenda kuga mawiko maku Ngai na nĩ mũkũrathima. Mawiko maku Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩrito wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩrito wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, nguoyaga ũnjohere, mama we ũkanjohera. Ũgathamia niĩ ngarwenda, ngatĩkĩrĩka ndĩwe, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩrito wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Asante, tuwapigie makofi wanapoketi. Thank you so much. Thank you so much. Kamukoji fraternity na nitwacokia ngatho muno, na riu ino midist twina atongoria aingi muno a githirikari tondu twina Chief Inspector Mwai. Chief Inspector Mwai haria uri, come to the front sir. Chief Inspector Naomi. Chief Inspector Naomi na twina Inspector Makau. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Mwai Benson. So sisi ni marafiki ya Daniel. We are from the service, the police service. Na Daniel tumekuwa na yeye tangu ujana. So mimi mwanzo ni salamu kwa viongozi wa kanisa na wale wageni pia wamehudhuria hii kikao ya masishi ya mama yetu. Daniel is a person of different colors. Sio mtu ya rangi moja. Daniel anafit mahali popote. Kwa polisi akiingia yanatoshea. Akienda mahali kwingine, that is how he is. So he's a person we have been we had a lot of trust with sababu ya hiyo upendo yake. Daniel hakuna police station anaweza enda akose kuitika jina. Na ni sababu yeye anapenda kuingiana na watu. Tumeona urafiki ya Daniel sio mfano tu, na pia ni hali ya kutufunza. Itufunze tuwe marafiki. Usichague rafiki huyu uache yule. Wacha tuwe na hali ya kuwa na undugu. Asante Daniel kwa na family. Poleni kwa mama wetu. Mama mimi nimekaa naye binafsi. We from the just a normal friendship, but kwa mama mimi nimekaa na mama. Nimejua zile hospitali Daniel amempeleka. Najua yale Daniel amepitia kwa mama. Na hii mji hapa mimi sio mgeni. Niko pia na bibi yangu Emily. Ndio huyo. Asante, na wacha dadangu pia onge na makao. Asante. 1 minute. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Naomi. Daniel ni rafiki wa karibu. Tunaongea mambo mengi na tunasaidiana kwa njia mingi. Na tumekuja kusimama naye wakati huu wako na uchungu wa kumpoteza mama yake. Tunamwambia pole sana na Mungu aendelee kusimama na nyinyi. Asanteni. Habari zenu? Jema sana. Naitwa Dumiana Makau. Nimekuwa rafiki wa Daniel. Tangu niandikwe tulijuana. Tumekuja kusindikisha na kusema pole kwa familia. Asanteni. Asante, tuwapigie makofi. Thank you so very much. Niamuna kanina usaba nikumanya atenina Daniel tukao ndugu kwangu ni na ingini itu dikirana deini. Orosi ukora kwa wisawa mno. Asante. Na nidona in our midst the president and the bishop of JCM. Na akenaigira wapi makofi ya Bishop Ben mwenyewe. Asante sana. Asante na karibu sana Papa Askofu. Thank you. Thank you very much. Na no tubite wega. Na nidona tuina chairman wa kanitha ciothe cia AIPCA etagwo Mr. Gesho. Nake hamwe na ithuĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mr. Gesho, kindly a minute. Uka nigetha Daniel aigue aiganĩra tondũ nĩ request kuma kwĩ family. Karibu tupigie makofi. Asante sana bwana chairman. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai ni mwega. Nyumba ya tukateli. Nyumba ya maitũ witũ, toka tuna baba witũ na ciana ciake. Bwana saji wensagu Bwana asifiwe. Ito gĩcuna igũrĩa mũthe Kristo Ngai nĩ mũrĩithi mwega. Nĩonoketie ngoro yakwa na akamĩiga kĩo kĩa mwana Mwathani twagocwo. Njũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Rusaka hamwe na family kũnyitanĩra hamwe nao tũkiumagaria maitũ witũ tondũ nĩguo Ngai athanĩte. Hakwa ngwenda kũruta pole kũrĩ family na nyambe na mũthee tondũ mũthee nĩ ũtigĩtwo mũno. Gĩcokere kũrĩ ciana nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrĩkĩtie kũmenya ukamenya atĩ ũhoro wa ũtũũro wa thĩ ĩno twa gũtũũra nĩ wa kahinda kanini, na nĩ ngwenda kũmwĩhoya o ũguo mũhorete maitũ witũ mũthiĩ na mbere na kũmũhoera na mũthiĩ na mbere na kũhingia wendi wake ũrĩa arendaga. Rĩrĩa mũratũũra nĩ atwĩta mũnyitithanĩtie
na no ndĩmũhoe mũthiĩ na mbere na gũikara ũguo. Ngai witũ nĩ arĩ mwĩkaga maũndũ manene tondũ nĩ mũrĩ andũ etigĩri Ngai na ndarĩ hĩndĩ mũtiganagĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrĩri wega-inĩ wa Ngai. Na mwende Ngai na mwĩtigĩre Ngai nĩgetha mũgatũania manake matukũ mathira mathĩna. Nĩ wega nyũmba tungatĩri Ngai amũrathime. Asante sana. Asante tũrore chairman rũhĩ ũguo. Niĩ mwanya no ndĩ mũndũ mũũgĩ rĩu nĩ ndamenya rĩu hau niĩ kũinũka ndĩ na thĩna. Rĩu ngũgererwo hau na maũndũ makwa makorwo me marore. Mũtikĩhũrĩrwo ciana cia Mwathani. Thank you. We have the 22 sisters, Ishmael, Esmail, na devoted. 22 sisters. Kindly be upstanding. 22 sisters, na 10 sisters. 22 sisters and 10 sisters. Esmail and devoted. Eni, gĩthũngũ kĩrathi gĩũkĩte. Ũkaiyũ haha. Kayo haha, kayo ũguo. Nyina Methusela nĩ ngũkĩenda wone ũrĩa matukũ maku mathiathia ũrĩa ũgũkĩenda ũgĩikare. Rĩu kama makorwo marĩtwendithirio nawe ũkĩingĩre ho, korwo wĩ mũndũ mũũgĩ ũbangage wĩra. Asanti. Aya nĩo metagwo 22 sisters na 10 sisters, Ismail na devoted. Thonga hiyo. Alafu busi mabiri nĩ njega mũno ikĩoneka. Thonga yuguo, naona nĩ cia white. Haha nĩ Ngai mũtheri. Gĩcibao nĩ kĩmwe na chorus. Gĩcibao nĩ kĩmwe na chorus. Ndorai nĩgetha menye nĩ ũrĩkũ ndĩranengere ũyũ. Ũyũ. Ekũbakwo nũ. Mũrĩega. Kĩtũithania ũguo nĩ ũndũ wa endwa wa Mwathani. Yeah.